amukira ngeithi mwiroreri wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri miaraho ya umuthi na mahinda mangi ndirakunyita ugeni thiini wa mohoro gitao tumenye ni mariku marahanika icigo ngurani cia bururi titagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni wagaki wa muthoni. Na tukiambirania ati mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto kirogo kia umuthi ni ahingurire kigomano kia hamwe kia maabitha nene thirikari-ini yake o undu umwe na mbunge mwena wa thirikari mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Nakuru kwaririria maundu matiganite. Muoroto wa kigomano giki ni kumulika maria thirikari ya Kenya Kwanza ihotete kuhingia kwa ihinda ria mieri 16 riria ikoretwo wathani-ini ona ningi maundu maria ikoretwo imocete. Indi ya kigomano giki president ni atugiriria mbunge a mwena wa thirikari o undu umwe na maabitha nene thirikari-ini ni undu wa kunyitirira kioneki giake. Gacunga muhera. We need to socialize ourselves now that there is no other government other than ourselves. On the floor of parliament, there is no government. It is us who are government on the floor of the house. And therefore, even when there is an agenda that is not pro-government per se, or where we think government in a way has slackened, possibly, and I gave the case example of NGCDF because it also touches on me. And you see the way I also struggle when I'm speaking to say I don't speak for any cabinet secretary, including Professor Ndungu. I speak as a representative of the people of Kikuyu today on NGCDF. But we do so with caution so that we also do not in any way incite the House not to carry on with business. That little assignment that you gave us between the leader of majority in the assembly and myself on the national dialogue, we begin that conversation today. It is important you make mention of that very difficult exercise that you gave us, because the report begins a journey tomorrow in the Senate. At 2:30, we shall begin debate. There are many things that are beneficial to us in that particular report. Therefore, I'm pitching to you that perhaps you help my members who have a very radical view on that particular report to support, and we pass it. Much as you have the role to oversight government and call our ministers to parliament, sometimes it becomes very difficult for us to work because our ministers are perpetually in the House, in different committees. I think Your Excellency will request a meeting with the leadership so that we agree on how to balance between ministers appearing in parliament to answer questions and also be available to serve. You are the government, so don't stop pointing at some government. There is no other government. You are the government. Yes, you are the government. So don't imagine that there is another government, I don't know where. We all went to the elections. We campaigned on the same podium. You heard me talk about housing. You heard me talk about universal health coverage. When it comes to implementation, sasa watu wanaanza sijui sasa unajua hii kitu imekaa sijui namna gani. Sasa mlikuwa mnafikiri hii kitu itafanyika namna gani? This is how it's going to happen. You know, when the rubber meets the road, don't start kusema ilikuwa ikaenda ikarudi. Hapana. We stay the course. Kugena kuone ati ona thegia wa governor wa county ya Kirinyaga ni wa iguru gwathana irabu ciothe county-ini ya Kirinyaga ihingwo na ithurimo weru aria magire gutigirira watho uyu ni warumirirwo nio mari muhari-ini wa mbere kuwagarara. Na ona thegia wa mukana wa munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua wa kuga gutire abitha wa borithi wagiriire gukorwo na kirabu county-ini ya Kirinyaga. Maabitha ana a borithi ni marikitie guikio ngono makinywa njohi mwena wa Mwea. Mukana wa munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua kuri maabitha borithi kaunti-ini ya Kirinyaga aria makoretwo na irabu mwena uyu wagwiriire matu mataraigwa kuona njohi no irathie na mbere kwendio. Maabitha na borithi ni maikitio ngono mwena wa ngurubani imwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga hindi iria mekunyuaga njohi kirabu-ini kimwe kiria mwene no abitha wa borithi.
Gavana wa Kirinyaga wa iguru mothe wa Jumamothi mwena wa Kangai hindi ya kuhurukia andũ 17 aria makuire kuma na njohi thumu agiathana kuhingwo kwa irabu ciothe kaunti-inĩ ĩno. Baa zote zile ambazo ziko Kirinyaga County zimefungwa kutoka leo. Closed. Mwena-inĩ wake gavana wa iguru agiatha maabitha thirikari-inĩ yake aria marĩ na irabu macinge kana matige wĩra. Tutachagua hiyo baa ama kufanya kazi kwa county government ya Kirinyaga. No mĩhang'o ĩno yothe ya thirikari ya kaunti kũhĩtana na arĩa marendia njohi njũru yaya kwaga gũkinyanĩra, kuona arĩa magĩrĩire kũrũmithĩrĩria watho ũyũ matongoretio nĩ maabitha borithi na wathani wa matũra nĩo marendia njohi ĩno. Kiumia kĩhĩtũku maabitha na borithi a ceceni ya Kĩamaciri nĩ makinyire igoti-inĩ rĩa Barico magĩthitangwo na mahĩtia ma kwendia njohi thumu ĩrĩa ĩigĩtwo ceceni-inĩ ĩno ta ũira, na nĩyo yacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ makĩria 20 kĩrabu-inĩ gĩa California. Watho wa gavana wa iguru nĩ ũrũmĩrĩirwo mwena wa Kĩrũgũ ya irabu ciothe nĩ ihingĩtwo. Kaguma nja ndĩrorete andũ matiroka thĩinĩ angĩkorwo ndũĩbota kũthiĩ romu ĩko ndĩngĩũka githĩ mũndũ athiaga rĩu ndagĩũka kũmehetha ndĩrona gũtirĩ. Ona kũrĩ ũguo mũingĩ ũrĩa ũceraga gũkũ gwĩkenia na kũnyua njohi maraka ya nyota rĩu makĩũria thirikari ya kaunti gwetha njĩra ingĩ cia kũhĩtana na arĩa marendia njohi matarĩ na marũa. Rĩu nginya ithuĩ ta njeci ya nduthi tondũ nĩ supporter njeci ya nduthi tondũ ndĩrona nduthi ndamaka mũno tondũ anake ma nduthi mekũrĩa kũ. Ithuĩ andũ matũnuthu kana tũnyamũ tũrĩa ta tũkegio ũguo nĩ njĩtĩkĩrie tũtigane na njohi ĩno njũraganie. Nĩ ndongene mũnini wa president atũigĩrwo tha ithuĩ arĩmi anini. Marakena gũkũ kĩrabu mangĩ biacara ciao ta rĩu mandamu ĩno na mũcere wake ũtirĩ ũrathira. Ndũĩ ũrĩagwo nĩ arĩa marakundaga nyamũ mũndũ akamba akarĩa. Rĩu ndĩraimagine family icio ciothe ũmũthĩ nĩ ciatĩra. Ngwatanĩro ya irabu kaunti-inĩ ĩno nĩ matanyĩtwo kũrekeria ndũmĩrĩri yao ĩgiĩ watho wa kũhingwo kwa irabu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩeri. Kũngĩ nakuo njatũkano ya gĩũteti kaunti-inĩ ya Kiambu gatagatĩ ka gavana wa kaunti ĩyo Kimani wa Matangi na mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya kĩbũrũri na ũrĩa nowe mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa no ĩthiĩte na mbere na gwĩthegea thutha wa arũgamĩrĩri a wodi matiganĩte kaunti-inĩ ĩyo kũria Ichung'wa kũhe gĩtĩo atongoria othe arĩa angĩ athure kaunti-inĩ ĩyo. MCA marĩtie thikũ nini tu thutha wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua gũtetera Ichung'wa na kũhoya atongoria a Kiambu kũmũnyitĩrĩra kuona njata yake ya gĩũteti no ĩthiĩte na mbere na gũcangarara ĩndĩ arũgamĩrĩri a wodi rĩu makinyĩrĩirie atĩ gĩtĩo no kĩonekire Ichung'wa etĩkĩra kũmatĩĩa hamwe na gavana wa kaunti ĩno Kimani wa Matangi. Mwandĩki witũ Mathiũ Ndung'u nĩ ũratũithĩranĩria ici. Thikũ igĩrĩ tu thutha wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kũhoya MCAs a Kiambu kũhe mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa gĩtĩo, ma-MCA matiganĩte kaunti-inĩ ĩno nĩ meyarĩtie makĩenda Ichung'wa kũnina mbara iria maugĩte akoretwo agĩthugunda cia gũthagathagia ũtongoria wa Kiambu. Ichung'wa akoretwo agĩũkĩrĩra gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi akiuga arĩ na ũtongoria mũũru, aheri makĩoneka kuonania hinya wa icoka ciao cia kĩũteti mũingĩ-inĩ. Ndĩraugire nĩ mũraiguire ndĩraugire kwĩ mĩtugo tũronire kũrĩa rari tũrauga tũtigwe kada nĩguo tũraugire hii jamii yetu ni jamii ya heshima na ya kuheshimu viongozi. Thutha wa Gachagua kũhoya mĩaho yerĩ tige gũkanĩrĩra na ma-MCA mahe Ichung'wa gĩtĩo, MCAs matiganĩte maugĩte nĩguo mahe Ichung'wa gĩtĩo no atiganire na mbara iria maugĩte akoretwo agĩtũngia ũtongoria wa Kiambu na gũthagathagia ũthii wa na mbere. Karĩa gacogothi mũno nĩko gacokaga kanyũka nyũmba ihenya mũno kaigua ngundi gagathi kanyitĩte mũciari gakanjia kuuga nĩko karahũrwo. Nĩ mũĩ ũguo ko tũrauga we to nĩwe wacogothire tiga gũthiĩ kwĩhitha thutha wa deputy president. Deputy president enda wĩra mũingĩ mũno Mount Kenya wa gũthiĩ kũrora kahũa na macani to nĩwe wacogothire we ĩtĩkĩra rĩu thaa ici tũmenyane nawe. The president alikuja Kiambu, hao MPs walipanga wakatoa watu wengine mpaka Nyeri, wengine Murang'a, wengine mpaka Northeastern,
kuja kuharibu mkutano ya gavana wetu. Na mkisikiza wale ambao mlisikiza, gavana wetu ni yeye aliongea tu mambo ya maendeleo. Kwa hivyo tungekuomba wewe Deputy President, wacha kuingilia vita za Kiambu. Kama wewe hupendi vile gavana anasema, nyamaza. Kama hupendi vile Ichung'wa anasema, nyamaza. Kama hupendi vile MP anasema, nyamaza. Rais akishaondoka murumbane. Muganine ke. Maritio mari kanitha-inĩ wa JCM mwena wa Ruiro makiuria Gachagua guthuthuria kihumo kia mbara cia Kiambu atanaingĩrĩra, makihinyĩrĩria mbara iria cia Kiambu cierekeirio gĩthurano-inĩ kia mwaka wa 2027, na bunge mwa kaunti ĩno nĩ marĩkĩtie kwanĩrĩra mĩto yao ya kwenda kũiyũkia ithenya rĩa Wamatangi. Tulipata ripoti yako ukiwa Gatondo na umesema ya kwamba tumheshimu majority leader wa Kikuyu wa Kenya mzima, Mheshimiwa Kimani Ichung'wa. Na kwa kweli naibu rais tutafanya hivyo kama wajumbe wa Kiambu, lakini on condition hata yeye pia atuheshimu kama wajumbe wa Kiambu. Yobeno ito yake na Mobi na Meru na Embu twaragia geke twemenyerere tutikaye kugayanio ni mundu tondu tungigayanio tungitharurio ta mai matheru. Uteti muyu uthiite na mbere na gwithegea kaunti-inĩ ino, njukanĩrĩro ya mĩario gatagatĩ ga atongoria ĩkĩrĩkana ya kwagagio ũthii wa na mbere. Kuma kanitha-inĩ wa JCM gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Kũngĩna kuo rũhonge rwa ũramati na wendia wa macani KTDA nĩ rwambĩrĩirie mũbango wa kũhũthĩra njĩra cia kĩrĩu harĩ kũgacĩrithia ũhũthĩri mwega wa hinya wa thitima, ũndũ ũrĩa ũtanyĩte kũnyihia ũhũthĩri wa mũkĩrũku ũtagĩrĩire wa thitima. Mũtambo ũyũ ũrĩa wambĩrĩirie gwĩkĩrwo kĩthĩi-inĩ kĩa macani gĩa Kĩru kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ĩmwe ya njĩra iria igũteithĩrĩria ũthĩi wa macani kũnyihia ngarama ya gũthĩa macani, ona ningĩ gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ ona baita makĩria. Ni uruguria wa mutambo wa Kĩru ũrĩa ũtanyĩte kũgacĩrithia ũhũthĩri wa thitima ũrĩa ũtarĩ na ũitangi harĩ ũthĩi wa macani, narĩo rugũrĩtio gĩthĩi-inĩ gĩa Kĩru kaunti-inĩ ya Murang'a. Hĩndĩ ya uruguria ũyũ anyitĩte matiganĩte nĩ magwetete ikinya rĩrĩ tondũ wa gũteithĩrĩria ithĩi gwĩthemana na ũhũthĩri mũru wa hinya wa thitima, ũndũ ũrĩa kaingĩ ũkoretwo ũkĩongerera ngarama ya gũthĩa macani thĩinĩ. Gĩthĩi gĩkĩ gĩa Kĩru kĩrĩa nĩ kĩa mbere kũhũthĩra mũtambo ũyũ gĩgatanya kũnyihia ngarama ĩrĩa mũthia ĩhotagĩrĩria ithĩi. Mũikarĩri gĩtĩ Chege Kĩrũndĩ akĩonania mwĩhoko mũnene na ũndũ ũyũ. We are here today to launch smart energy systems as a pilot scheme. We are within KTDA system, and we are happy that this particular system and piloting scheme has been sponsored by the Germans in partnership with the Chinese. Mũtambo ũyũ ũgateithĩrĩria hanene kuona ũrateithĩrĩria kuonia arũgamĩrĩria ithĩi harĩa hinya wa thitima ũngĩnyihio harĩ ũhũthĩri na harĩa ũngĩhorio na kũhũthĩka rĩrĩa wagĩrĩire. It is a pilot scheme in terms of energy savings. And you all know that energy savings is actually money. We spend a lot of money in the energy in terms of withering for our factory. So we are particularly happy that the scheme has been launched. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩa KTDA Foundation Sudi Matara, ũhũthĩri wa mũtambo ũyũ nĩ ũndũ ũtanyĩte gũtambio nginyagia ithĩi-inĩ ingĩ ica ikuhĩ wona warĩkĩrĩria kũgerio na gũthũrimwo. We are able to manage the cost through energy efficiencies, then that is a gain to the farmer. And secondly, also we are looking at issues of sustainability, emissions, carbon emissions, and one of the things that we are doing as an organization is decarbonizing our operations across the tea value chain. Ũhũthĩri wa mũtambo ũyũ no gwetetwo tondũ ũngĩteithĩrĩria hanene harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Ũyũ arĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marekĩrĩrwo nginyagia nĩ thirikari nene. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.
Mutumia omwe na family yake kuma itura ria Githungurio Karau county-ini ya Nyandarua ni magunekete na uteithio wa nyumba iria makiirwo ni gikundi kia Paul Waiganjo Foundation na andu angi a kwirutira. Miriam Wakiyu uria ni nyina wa ciana ithatu akoretwo agiikara muturire wa kigiriko muno athinagio ni murimu wa kibaba na ndari wira munene angihota kwirutira. Muingiri ugithingatwo kunyitirira andu aria matehotete matura-ini niguo kumateithiriria kwagirithia miturire yao. Paul Waiganjo. Family ya Miriam Wakiyu uria ni nyina wa ciana ithatu kuma Githunguri wa ndini ya Rurie gicigo-ini obunge kia Olkalau ndina hitha gikeno kiao ukengu wa mothiu mao ari kionereria ati ni mahature hanene muturire-ini thutha wa gutugwo na nyumba na indo ingi cia kumateithia gwikuria. Ni utugi ukinyaneirio ni gikundi gitari gia githirikari gia Paul Waiganjo Foundation hamwe na andu angi a kwirutira na kihiri gia atongoria matiganite aria matariirie bata wa kunyitanirira. Andu aria othe mena uhoti wendo ni riria thanire nene muno Kristo atigiire arutwo ake ari guku thino ni twendanei nigetha hindi ria tuona andu aitu mena thina tukanyitanirira na nigetha tuhote guthie thabari imwe. Makiaria hindi ya mihango eno ya gutuga family eno Paul Waiganjo augite undu uyu waumanire na kuona mitangiko iria family eno yari nayo na hau makiambika mihango ya kumatha uteithio kuma kuri atongoria na andu angi a wendi mwega. Ikaraga nyumba itahana tari nyumba na riu tukenete muno mothe tondu thabari yo turamiambiriirie nigetha tuteithanie na Ngai aratuteithia ikaria guku marakorwo mari andu wega turutania wira na njira nene muno na mererutira. Gukiri uguo muingi ni uhinyiriirio kunyitirira andu aria mari na moritu matiganite maria makoretwo makimahatiriria muturire-ini. Banjithira mwi haha mwirutagirei mucito uyu woka ugiakwo mwoka mukirutira. You never know haria Ngai agakurehera mundu your destiny connector. Mundu uria uteithagia muthini ni Ngai akoragwo akinyitira itemi. Family no etugitwo na indo ingi cia mahuthira ma mucii mburi cia iria gatagati-ini ka indo ingi cia kumahura njeki ki muturire. Athani oyaga aria me haria akamatugiria noguo umuthi we example ati gutire undu wanarema Ngai. Handu-ini ya Kameme TV kuma Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Francis Mwangi wa wira. Aikari ya kaunti ya Embu ni mahinyiriirio kwiyumiragia guthimwo murimu wa kansa mahinda kwa mahinda niguo gukorwo magithema kuongerereka kwa maruru ma murimu uyu kuona ungimenyeka tene ni uhotaga kurigitika. Kuringana na gavana wa kaunti ya Embu Cecil Balile na banene ya Kenya yumiragia riria murimu uyu ukurireire thiini wa mwiri undu uria ucungagirira hathara nene undu umwe no uhuthiri wa mbeca nyingi kugeria guthaitira arwaru aya. Kuringana na gavana wa kaunti ya Embu Cecil Balile na banene ya arume matietikagira kwiyumiria guthurimwo murimu wa kansa na makiria muthemba wa kansa ya muthiori magitigira njira iria ihuthikaga riria marathurimwo. Kurituha kwa mirigitire ya murimu uyu gavana ugite gucungireirio ni ya Kenya kwaga kwiyumiria tene guthurimwo na ingi meyumiragia riria murimu urikitie gutherema mwiri-ini. Gwitwa tu busy na kawa gaku manjani maku mucii waku na wira waku once per year, only once you testwe, because I'll tell you, you save yourself, your family and your friends a lot of agony. Ona kuri uguo a Kenya mainyiriirio kwiyumiragia mahinda kwa mahinda kuona murimu uyu ungimenyeka tene ni urigitikaga. It takes away a lot from the people of the family. It takes away peace. It takes away joy. It takes away lots and lots of resources. And sometimes cancer has even caused conflict in families. I have seen several agendas related to screening of people with cancer. It is important to build up on that ili tuweze kuhakikisha we reduce the casualties. Kiumia kihituku minista wa ugima wa mwiri Susan Nakumicha ni athire ruhonge rwa uthuthuria wa dawa hamwe na mirimu rwa Kemuri uthuthuria imwe cia itumi iria ingikorwo iracungiriria kuongerereka kwa namba ya arwaru a murimu wa kansa ya mumero kaunti-ini ya Taita Taveta, Kericho, undu umwe na icigo-ini cia Northern Kenya.
Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Namba nene ya arutwo a mathukuru ma colleges na universities arĩa matigagira mathomo mao gatagati ni arĩa makoragwo matindĩkĩrĩirio gwĩka kothi iria matarenda, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũkiũraga cioneki cia arutwo aingĩ. Nĩ ndeto ĩheanĩtwo nĩ ataaramu a gũteithĩrĩria andũ gũthura kothi iria marenda gũthomera, makiugĩrwo nĩ thĩna ũhĩtithagia arutwo aingĩ na arĩa mateaga mahinda na kothi itagacoka kũmateithia mĩtũrĩre-inĩ yao, kuona maticiendete na maticithingataga. Mũtugo wa arutwo gũtindĩkĩrĩrio gwĩka kothi iria matarenda nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngagĩrĩria arutwo gũtigĩra mathomo ma college na university gatagati. Kũringana na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ gũthura kothi iria mũndũ arenda gwĩka, Fidelis Muthombi, augĩte ũndũ ũyũ nĩ ũthararĩtie iroto cia andũ aingĩ, amu namba nene ya andũ aya marigagĩrĩria njohi-inĩ kana ndawa-inĩ cia kũrebia, na arĩa marĩkia makaga kũrutithia kothi ciao wĩra. Ũndũ ũmwe ũkoragwo ũgĩthumbũra ciana nĩ tondũ nĩ mathiũrũrũkĩirio nĩ andũ aingĩ na maheagwo motaro ngũrani ngũrani. Mũciĩ nĩ maheagwo motaro nĩ aciari, makaheo motaro nĩ peers kana arata ao, makaheo motaro nĩ their cousins na andũ arĩa marakũrania nao. Koguo magakorwo marĩ andũ atukanĩre makaga kũmenya exactly nĩ atĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Namba nene ya andũ matakinyanĩirie ikĩro mawĩra-inĩ nĩ thĩna ũngĩ ũrehagwo nĩ arutwo gũtindĩkĩrĩrio gwĩka kothi matarenda, na oho gũcũngagĩrĩria thĩna wa meciria. Ũndũ ũcio nginya nĩ ũtũmaga mwana ũyũ atuĩke so stressed na nginya akagĩa na mental illness nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩu nĩ mũndũ mũtukanĩre, ndaramenya nĩ atĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka, na rĩngĩ nĩ kũbocwo arabocwo eke maũndũ marĩa atagĩrĩire, kana rĩngĩ akabocwo gũtuĩka rũya na we arenda gũtuĩka mwarimũ. Akĩaria hĩndĩ ya kwarĩria arutwo thukuru-inĩ wa airĩtu wa Ng'araria, rĩu Muthombi nĩ orĩtie aciari kũheaga ciana ciao wĩyathi wa gwĩka kothi iria marenda. Kwĩna careers ingĩ aciari aitũ mataciũĩ na mataciyũkĩtie. Koguo rĩrĩa mwana arathiĩ kuga no ende gũtuĩka DJ kana no ende gũtuĩka dancer, mũciari akaiga hĩhĩ wĩra ta ũcio ndũngĩrutwo thĩinĩ wa family ĩyo. Na kũrĩ family ingĩ ciuga ĩno nĩ family ya lawyers, ĩno nĩ family ya mandagĩtarĩ, ũguo no makorũmĩrĩre gũtuĩka ndagĩtarĩ. Ũndũ ũyũ wĩna ũguni mũnene tondũ arutwo aingĩ o magĩthomaga matikoragwo makĩmenya kĩrĩa mangĩenda gwĩka, no mareherwo mũndũ kũhota kũmarĩria, nĩ ahotaga kũmateithĩrĩria na makoria ciũria nyingĩ mũno cia ũrĩa mũtũrĩre ũrathiĩ na mbere na kĩrĩa mangĩenda gwĩka, especially ta rĩu ona ũhoro-inĩ wa ũrĩa kothi ithiĩte icenjetie, ti ta ũrĩa ciarĩ tene, rĩu kwĩna kothi nginya cirahuciana na maũndũ ma technology. Arutani nao maugĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ kũgathĩka mĩtaratara ya motaro megiĩ kothi ta ithomo rĩa o mũhaka mathukuru-inĩ. Cukuru nyingĩ ci embrace ona ofici ya career guidance tondũ nĩ hotaga gũteithĩrĩria arutwo na njĩra nene na ĩkahota gũthingĩrĩria maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo magĩbuata. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjiko. Ngwatanĩro ya mathikauti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maugĩte nĩ mekũnyitanĩra na honge itiganĩte cia thirikari nĩguo gũtigĩrĩra nĩ makinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũkinyanĩria mwaka wa 2032. Kũringana na mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene ngwatanĩro-inĩ ĩno Alice Kĩhũngi, oigĩte oho marĩ na itanya rĩa gũtigĩrĩra nĩ mekĩrĩra makĩria kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Makiaria thukuru-inĩ wa arutani wa Murang'a Teachers Training College mwena wa Makuyu, ngwatanĩro ya mathikauti gũkũ bũrũri-inĩ maugĩte megũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie makĩria ũhandi-inĩ wa mĩtĩ. Nĩ tũhandĩte mĩtĩ onakorwo tũtihandĩte ya kũigana, tũhandĩte ta 50%, no nĩ twĩharĩirie mbura ĩgĩkinya nĩ tũgakorwo na mĩtĩ ya kũigana tondũ twĩna mĩtĩ macukuru-inĩ maitũ mathondekete nursery, na nĩ tũrakoraborate na agency ingĩ cia thirikari ta Kenya Forest Services nigetha magatũnengere mĩtĩ ya kũhanda mbura yoira. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ĩno Alice Kĩhũngi, oigĩte nĩ megũtirĩrĩra mbeũ njĩthĩ kũmathomithia njĩra itiganĩte cia ũrĩa mangĩtwarithia na mbere bũrũri na kũhota kũruta mawĩra matiganĩte ma moko na gũkorwo marĩ andũ mendete bũrũri wao. Nĩ tũrakenerera mũno gũkorwo tũrĩ na access ya the most youth in our country
na tukagia na ihinda riega ria kumathomithia values iria tungienda igie thiini wa Kenyan citizens thiini wa uria magirire gukura na mitugo miega. Wira wao ni ku create employment na ucio niguo tumabundithagia. Oho ngwataniro ino yugite ni gukorwo igiaka kambi cia kuraririra niguo kuhotithia kugacirithia mitugo ya andu ethi. Scouts me mathukuru-ini maitu nio maspiahedaga discipline macukuru-ini na haria tuli na cases nini muno cia indiscipline na tukuria arutwo aitu mathio na mbere na kuiga discipline. Ona kuri uguo maugite thina munene uria makoretwo makigerera ni wagi wa kigina gia gukinyaniria mihango yao makienda thirikari nene kumanyitirira. Scout ni uniform na uniform ndikiri raithi muno nyorona kwi nguo kwi ngofia kwi musibi na ciothe ciogoro koguo ni ngiuria thirikari otogo maroraga ikundi iria ingi matorore na ritho ria tha mahote kumenya uria ciana icio cingiona uniform. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Nyambura wa Kiruba. Na mwiroreri mwende hau no tugwikirira gaturumo mohoro